Itũra-inĩ rĩa Ng'othi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga turacemania na Joy Wanjiru arĩ kĩbarũ-inĩ gĩa kũhanda mũcere. Ĩndĩ ũyũ tiguo wĩra ũrĩa angĩenda gũkorwo akĩruta kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ thĩna ũmũtũmĩte gũkũ. Wanjiru arĩkirie mathomo make ma secondary mwaka-inĩ wa 2022 na akĩhĩtũka na grade ya B+ agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Kenya Methodist agathomere kothi ya ũrigitani, no mwaka ũmwe thutha-inĩ ndarĩ arambĩrĩria mathomo make nĩ wagi wa mbeca. Ndathomagĩra St. Chavras ya My Girls, ndarĩ mũrutwo wa mbere na ndarĩ na grade ya B+ na ndendaga gũthiĩ gwĩka clinical medicine university. Ndetirwo Kenya Methodist University kũrĩa Meru main campus. Fees yarĩ 500,000 mwaka na aciari akwa matiarĩ na ũhoti ũcio. Ndabatiĩ kũingĩra mwaka mũthiru 2023 September, no ndianatie tondũ nĩ ndagire fees. Wanjiru akoretwo akĩruta ciĩbarũ wa mĩgũnda-inĩ ya mũcere, mũtũrĩre wake ũrĩ nduma-inĩ, kuona agĩrĩire gũkorwo kĩrathi agĩteng'erania na kĩroto gĩake, no ũguo tiguo kũrĩ. Taga kĩbarũa gĩa gũkũ maeka kũhanda mũcere rĩrĩa kĩoneka, na kĩaga ngaikara mũciĩ kũruta tũmawĩra twa mũciĩ. Ngwenda andũ ma wendi mwega mandeithĩrĩrie na mbeca. Kũringana na nyina Beth Wanjiku, akoretwo akĩhinyanĩrĩria gũthomithia mwarĩ secondary, na rĩrĩa aiguire mwarĩ nĩ ahĩtũka kĩgeranio gĩa KCSE arĩ na maithori ma gĩkeno na ma kĩeha kĩa ũrĩa gũkorwo agĩthomithia mwarĩ thukuru-inĩ wa university, kumana na ũkunderu wa kĩmũhuko amuona cia kũhe bamĩrĩ yake onaga kũgĩra ciĩbarũa ici. Anyitire B+ niĩ ngĩanjia kũrĩra, ngĩrigwo gwĩka atĩa na ndina ũhoti wa kũmũtwara secondary. No ndiamwonirie, ona ndĩ ndamuonia nginya ũmũthĩ, nĩ wĩra ũrĩa waumĩrĩra tũkaruta nake ibarũa ciothe, tũkaruta nake tondũ nginya kũrĩa na kũnyua tũrutagwo wĩra wa ibarũa. Wanjiku augĩte kaingĩ mwarĩ akoretwo agĩcokia na kwĩyũria ciũria nyingĩ cia nĩkĩ atarĩ araingĩra thukuru, ĩndĩ mathiĩte na mbere na kũma na mwĩhoko wa atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Aronaga andũ magĩthiĩ thukuru akehingira nyũmba, ona kana rĩmwe akona nĩ athiĩ gwata kwĩhitha, ndakonwo nĩ aciari kana ciana iria ingĩ irathiĩ thukuru. Rĩu agakorwo ena thĩna ũcio wa gũthiĩ thukuru, tondũ anjĩra mamu nĩ ndĩrenda gũthiĩ thukuru, mamu nĩ ndĩrenda gũthiĩ thukuru, kana ngathiĩ-rĩ ngamũmĩria ngamwĩra no ũgũthoma na no ũgũthoma. Thamĩra kothi ĩyo ya clinical medicine nĩ ngũkorwo ndĩrĩ ũteithio mũnene gwĩ bũrũri, ona ta bũrũri wike, ona gĩcagi gitũ, ona bamĩrĩ itũ. Nĩguo gũteithia bamĩrĩ ĩno, no makinyire kũgerera namba ĩno 0768 06 13 01 na noyo 0768 06 1301. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Ng'othi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.